Kanitha-inĩ wa Gĩathugu mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, endwa aya mekinyetie gũkindĩra wendo wao na akorwo amwe ao mĩaka yao nĩ mĩthiangu. Mwe wao nĩ Stanley Gobo ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 78 na mwendwa wake Rosemary Wairimu arĩa maihũirwo nĩ gĩkeno gwĩkanĩra icũhĩ thutha wa gũkorwo marĩ kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 35. Kwa kĩomuthi ndũrĩte ũyũ arĩ mũtumia wakwa mĩaka mĩingĩ na twĩhĩtire tũrĩ atatũ, niĩ nake na Ngai nĩwe warĩ wa gatatũ. Rĩu mũthĩ nĩ celebration na ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make gũtũiga tũrĩ ũguo na tũkagĩa family, tũkagĩa ciana, agetwo cũcũ na ni ngetwo guka. Nĩ maikĩtie ritana kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maraingĩra ihiko-inĩ gũkorwo na wohanĩri na ũkirĩrĩria nĩguo gwĩtiria ihukanio cia ihiko. Rĩrĩa ĩraingĩra ingĩenda kũmera kĩhiko to kũingĩra nyũmba, aca na kĩhiko to gwĩkĩra na mbete, tondũ nĩ maratengera gwĩkĩra na mbete matoĩ rũciũ nĩ atĩa magũkora. Ingĩenda kũmera wa mbere mamenyerere gũkiranĩrĩria, tondũ hau nĩho haraga. Andũ maratengera kũingĩra nyũmba no hagĩa kaũndũ kanini. Samuel wa Muturi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa anini mũno, ũyũ arĩ na mĩaka 28, akiuga nĩ arehoka nĩ megũkorwo marĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ wa PCA ya Gĩathugu ũrĩa ũnyitithanĩtie mohiki maya oigĩte harĩ na bata wa andũ gwĩka mohiki ma kanitha nĩguo ihiko ciao igakorwo ikĩrathimwo. Kanitha, it is the right of the community. Nĩguo rĩrĩa athuri aya moka na magetĩkĩra, we are really proud of them na tukera Ngai amarathime. Mũmbunge wa mũkũrũ-inĩ John Kagucia ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩrĩa oigĩte gĩko gĩkĩ nĩ kĩrutĩte ihoru itũũra-inĩ rĩrĩ thutha wa njũragano itũũra-inĩ rĩrĩ thikũ nini hĩtũku. Na oho akauga mohiki ta maya nĩ mateithagia arĩ marĩ kĩhiko-inĩ kũnina ngucanio cia indo rĩrĩa ũmwe wao ahurũka. Makĩria mũno ũhoro wa indo kuma moko-inĩ ma aciari gũthiĩ moko-inĩ ma ciana. Nĩ tũkorwo rĩmwe twĩna mathĩna maingĩ nĩ tondũ wa gũkorwo gũtirĩ na mũndũ ũrĩa officially kana ũrĩa ũronania atĩ nĩ ahikĩte kĩhiko kĩa kĩwabici kana gĩa gĩkanitha, na ũndũ ũcio mohiki ta mamekĩtwo nĩ megũthiĩ na mbere na gũtũhũthĩria maũndũ ta itũũra, na rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩcoka ume na nja oke auge atĩ nĩ ekwĩgwatĩrĩra thĩinĩ wa family fulani. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Gĩathugu gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.